Githi cia mwanya mwirori wakwa wa Njera Njigu mothe tukiri kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Githunguri gwako kwa Hannah's Garden House akiri muthenya munene uhaririirio ni ateti a mwena uyu wa Githunguri gwenda tuthie imwe kwa imwe tukimenya niki mareka niki macemanirio mothe niki netuthie. Thengio muno mwirori wakwa wa Njera Njigu na haha ndina muruna wakwa ni njui we ni wiyuragia tukoragwo turi o Njera Njigu. Njera Njigu ni kana ka utheri na utheri igaciara kana kangi nie agutwira maritwa make na kau kana gaciarirwo ni utheri ni mami itu utheri ni mami wa Njera Njigu ni aragicaririre kana kangi ni agutwira etagwo atia na ni show iriku ari murehagira mwena wa utheri team na aretaga atia nigetha tukorwo tukimufollow na nigetha tukorwo tukiaria makiria. Asanti gagito Karaja wa Wambui no turea Njeri akorwo akiuga ati hena kana karaciarirwo kana karagaciarwo kareto ikumbi ri uteti koguo ikumbi ri uteti turageria horo uteti thiini wa Mount Kenya region na to Mount Kenya region nginya bururi mugima tukera athikiriria itu na erori itu uria kurathie na mbere thiini wa bururi ni mutongori uriku uraiga kaundu fulani ni atia kurathie na mbere muingi uraiga atia na ndabe tuko tuki ku mitai-ini uguo nyumba-ini itu nene ya Gikuyu tuko tukicemania gya tumenye niki kirarunga kingi thiini wa uteti wa Mount Kenya ngagitwo Karaja wa Wambui ringi na show ni ikumbi ria uteti. Thengio muno Karaja mwirori wakwa wa Njera Njigu tukiri mwena wa Githunguri guku kwa Hannah's Garden House are igongona ria uteti wa Githunguri na ni wakigwa ari arekiriria uteti reke twere meri kana matatu megi umuthi na nikiye onete niki kiamurehe guku tuoka guku niki nigetha onawe mwirori ndugakorwo gitukanirwo amuna ni ndirenda kumenya cio uteti makiria. Umuthi ngakena muno ni tondu wa kunyitwo geni guku thiini wa Githunguri constituency na muno ni mbeu njethi aria mavotaga guku thiini wa Githunguri constituency matwita maiga mari amburi nimekwenda gucemania na atongoria ao nimekwenda o enyewe ward representatives moke macemania marianire meuranie hihi mwako uyu wao wathira atia ni atia atongoria ao mamekira hihi hega barabara gatararikite hihi ni mutongoria kutaruta wira hihi ni mutongoria kuhiwa aruta wira mwega nigetha bagithie na mbere ri mamenye ni atia mangihota guteithĩrĩria atongoria ao kuruta wira wega na hihi ta andu aria megũkorwo makĩenda kuoya itisio 2027 ri ni atia marebanga koguo twakinyitwo guku ni timu igwitwo Githunguri kiama gĩa ũteti kĩa Githunguri kĩa mbeũ njĩthĩ na twacokia ngatho muno gukorwo twi guku no tweterera tukorwo tukiaria na amwe a atongoria a kiama gĩkĩ nigetha tumenye ni atia meciririe nigetha makinye ha makinyite tuna me andu very organized mena mibango yao ni miega gutie na haro guku andu ni mukena makena tumenye ni atia hihi tungi andu angi thiini wa bururi magiko kana mbeũ njĩthĩ county iria ingi mangihota guthoma na githomo giki twakorwo tugithoma guku mwena wa Githunguri. Thengio muno mwirori wakwa wa Njera Njigu ni wakigwa uria twakirwo ateti a mwena wa Githunguri ni manyitana na mona kaba guikara na urumwe na wendo na thayo hau hena mundu tuge we kaunti-ini ingi na we kundu kungi na ni marenda kunyitana hamwe no ni gukoretwo na ngucanio andu matirenda kwendana andu matirenda kurumbuya thayo acio me hau ungimera atia Karaja? Ingimera atiriri at the end of the day kana muthenya wathira ri tutigagwo na jirani na neighbor na muteti ndangiuma kuria kumoke guteithia koguo ngikoro mutigikania wega na jirani yaku kana mundu ya mwina nake hau neighbor yaku then uko wina thina munene muno tondu nyumba yaku ingihia mundu kamira mundu imite Nairobi uria uguka ni uria wi hakuhi ni jirani uria wi hakuhi koguo makatuikanie na thayo no makatwendane no makatumenye uteti ni kindu giukana gigathira koguo agikowe ura support kiama giki kana kiama kiria kingi tutegi gukorwo tukiruta haro tondu ati nie na mundu wakwa niwe mwega muno gukira mundu uria we ura support koguo twagikorwo twina thayo tukamenya uteti ni kindu giukana gigathie na tukamenya ati nitukigite handu ta uteti wa kirima-ini kana uteti wa bururi tukagimara tugimare tuge twacindwo tugetikira twacindwo twahotana acio ngi nao magetikira aria mahotana bathie na mbere miaka ĩyo tukumahe okorwo ni 5 na hihi mundu okorwo ni arimo ni kuruta wira ri tukamwira haha ni warimo ni kuruta wira nake agetikira kwiyeheria tukahe hihi mundu ungi ũngĩruta wira wega handu wa mundu aikarire giti ndararuta wira na okona andu wananchi no kumia maraumia.
nĩ mwakĩigua nĩ mwakĩrwo nĩ mwagĩthoma nĩ mwakĩnyita twandĩkĩre hau mwena wa comment section we wanyita kĩ we wahara kĩ niĩ hakwa nĩ ndamenya atĩ thayũ na ũrũmwe nĩ kĩndũ kĩngĩtũiga hamwe tũrĩ othe nĩ tũrũmbũiye thayũ na twendane nĩgetha tũhote gũikarania na thayũ na tũhote gũikarania twĩna gĩkeno tũrĩ othe niĩ njĩtagwo Njeri wa Ndung'u nĩ twĩrĩgane